Mukana wa kuingira ona kana kuuma kaunti-ini ya Nairobi wagathikirwo wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ nĩ President Uhuru wa Kenyatta. Ĩndĩ kũringana na Commissioner wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui, athii makĩria a kuuma icigo cia Kiambu, Nakuru oro ũndũ ũmwe na Naivasha nĩ makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia ngungo kũingĩra na kuuma mũciĩ wa Nairobi. There were some vehicles that were still flowing from Nairobi through Panya routes. Others were lying that they were picking passengers from within the areas that are not restricted, especially some of them alleging to be from Jabini, others having picked people from Flyover. Whereby we had to go all the way to Flyover, we witnessed that there were not so much activities there. Hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa mawatho marĩa marutĩtwo nĩ thirikari marathingatithio itemi-inĩ rĩa kwĩgita na mũrimũ wa homa ya COVID-19, Mbui augĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ene mĩkawa na irabu arĩa marathiaga na mbere na biacara ĩno mũgarũ na watho. Some hotels are still operating, some of the eateries, I wouldn't say really hotels, but eateries that are operating at on the basis of eating from the source, whereby it's supposed to be on takeaway basis, which again we've been able to wonder quite a number of them closed down. Mbui aracokire kurĩkĩrĩria thoko-inĩ ya Naivasha kũrĩa MCA wa itũra rĩa Viwandani Eric Gichuki nĩ atũgĩrĩtie onjoria aya nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũthingatithia mawatho marĩa marĩkĩtie kũgathĩkwo nĩ thirikari ma kũhũrana na homa ya COVID-19. Our people have tried to observe what we asked them to do, mostly the social distancing, coupled with putting on of the masks as well as hygiene. So majorly we have tried as much as we can. The people of Viwandani, which is this area, have tried as much as they can to observe what has been given as measures by there. Hapa kuna nafasi kubwa sana na watu wako spacious. Tumejaribu kuweka usafi kama vile serikali imetoa mwito tuweke distance. Sisi tuko na viwanja kubwa sana na tunashukuru sana. Ile tu tungeomba serikali yetu ni tuletewe masks kwa sababu wengine wakipoteza, wengine unaona hawana. Mweri muthiru nĩguo onjoria aya mathamĩirio kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa site nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru kuma thoko-inĩ nene ya Naivasha itemi-inĩ rĩa kũmahotithia kwĩgitĩra kumana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.